Mohamed maugite gutikoretwo na uigananu wa icigo gwata muthutukanio. Ithurano cia ikarĩria rwa kamĩtĩ itiganĩte igatabanio rũcio kũrĩa Ndindi Nyoro arĩ ũmwe wa arĩa merĩgĩrĩire ũgacagũrwo ikereka rĩa kerĩ. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Because all these 349 members come here to represent people. They come here to seek and lobby for resources to go back to their people. That is why the people of Vihiga are crying today. It is sad that you would find in a county that was to benefit from public participation, a national polytechnic in a county that was slated to benefit for public participation, getting a meager 10 million shillings, whereas in another county where a member in the Budget and Appropriations Committee sits in, a national polytechnic gets 250 million shillings. It is immoral. It is unethical and very unprofessional of us who sit in those committees. And I say it will not be business as usual because we have agreed as the House leadership, both in the majority and the minority party, that those who get the opportunity to sit in whichever committee you sit in that committee to ensure that there is equitable allocation and share of resources across the country. The Budget and Appropriation Committee of this House has reached to the level where the chair of that committee, Mr. Speaker, now, members of Parliament are going to his constituency for benchmarking, Mr. Speaker. Benchmarking. And all of us are supposed to receive the same amount of NGD-CDA, Mr. Speaker. What is making our members to go and benchmark in a colleague's constituency, Mr. Speaker? Because the colleague is receiving more funding because of him being the chairman of the budget committee. Let's be honest to Kenyans. Let's tell Kenyans the truth, that he was sitting in an advantageous position of chairing that powerful committee of the House, which you could do skewed allocation of resources to his constituents, Mr. Speaker. Tukima ciikaro-inĩ cia bunge, thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gwaka werũ nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas itemi-inĩ rĩa gũtua nyũmba ĩno kĩgucĩrĩrio kĩa mĩcemanio ya kĩbũrũri. President anĩrĩire o hĩndĩ ya mũcemanio na ndundu yake maminista ũmũthĩ, mĩario yake ĩgĩũka rĩrĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua erĩga kuga nyũmba ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwendio. Oho ndundu ya maminista no ĩhĩtũkĩtie gũtigithia ũhũthĩri wa mabati ma asbestos marĩa makuruhanagio na kansa waki-inĩ thĩinĩ wa honge cia mũingĩ na andũ kĩũmbe. Mũmbi wa Chege arĩ na riboti ĩno. Irumia rĩa ica ikuhĩ kũrĩ thirikari ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩerĩga kũmĩgiritania na wendia wa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtiriha thuguri ĩno na raia ũmwe kuma bũrũri wa Turkey. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ikiletwa pale cabinet nikapinga. Peke yangu. Watu wengine wote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hiyo. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na thutha wa thirikari kũregana na mĩario ya Gachagua, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũndũire Umi Bashir akiuga taito ĩrĩa nyũmba ĩno yegwatĩire mwaka-inĩ wa 1971 ĩrĩ o moko-inĩ ma thirikari. Rĩu President William Ruto augĩte waki wa nyũmba ĩno werũ ũkwambĩrĩria ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Ikaro-inĩ na ndundu yake ya aminista mũcemanio-inĩ wa kwarĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria, President Ruto augĩte matanya ma thirikari nĩ kũgarũra nyũmba ĩno nĩguo ĩhũthĩke gũtabanĩria mĩcemanio ya gĩbũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu ndundu ya aminista nĩ yanĩrĩire mũbango wa kweherio kwa mabati ma asbestos honge-inĩ cia mũingĩ na andũ kĩũmbe nĩguo kũgitĩra mũingĩ mayarĩ mabati makoretwo magĩkuruhanio na mũrimũ wa kansa. Mabati ma asbestos nĩ mahũthĩkire mũno rũhonge-inĩ rwa waki mĩaka-inĩ ya 1960 na 1970 marĩa nginya ũmũthĩ ũyũ makoragwo nyũmba-inĩ nyingĩ cia thirikari, mathibitarĩ hamwe na mathukuru.
Nĩ ngatho Mũmbi Wachage. Tũgĩthiĩ na mbere thĩ yothe nyitanĩire gũtambũra aruti wĩra a mocarĩ. Aruti wĩra aya mocarĩ-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra mũthenya ũyũ kũrĩa mataririe moritũ ngũrani marĩa makoragwo makĩgerera, mamwe mamo harĩ kwamũkwo nĩ andũ ao na abata na arata, mawĩtĩkio maritũ ta gũkorwo atĩ nĩ mahũthagĩra ndawa gatagatĩ ka moritũ mangĩ kumana na wĩra ũrĩa marutaga wa gũtungatĩra mĩĩrĩ, hĩndĩ makahoya mũingĩ kũmaiyũkagia na njĩra ya wendo amu wĩra wao no ta mawĩra marĩa mangĩ. Mwangi wa Wawĩra harĩ na riboti. Mũthĩ wa gũkũngũĩra aruti wĩra mocarĩ ti mũthenya ũkoragwo na ngumo, amu wĩra ũyũ ũkoragwo ũhĩmbĩirio nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa andũ. Ũmũthĩ mocarĩ-inĩ ya Nyahururu aruti wĩra nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ wĩra ũyũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte. Tũgakena tondũ nĩ twenda kũ embrace andũ recognize atĩ ona andũ arĩa marutaga wĩra mocarĩ no andũ na nĩ marĩ ngoro, onao nĩ marĩ ngoro ya ũndũ. Lilian Wanja hamwe na arunake moigĩte onao ta andũ arĩa angĩ nĩ maritũhagĩrwo ngoro kumana na maithori ma endwa arĩa mahurũkĩte, ĩndĩ o ũrĩa matukũ marathiĩ magathiĩ na mbere mamenyerete na kũhũthĩrwo nĩ wĩra wao. Ũndũ andũ matamenyaga nĩ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũkĩhudumia andũ aya rĩ, kana ona rĩrĩa relatives moka rĩ, ona ithuĩ rĩmwe nĩ ũkũigua ona nĩ twĩheaga keheri, mũndũ agathiĩ akarĩre wiki na akarĩkia na agacoka, no tuka embrace na through hinya wa Ngai rĩ tukahota kũmahandle na nginya gũtũma relatives mahote kũhorera hĩndĩ ĩno mara grieve. Maroiga wĩra ũyũ wa gũtungatĩra andũ aku ũbataraga rĩtana kuona meciria-inĩ ma andũ aingĩ nĩ wĩra ũrĩ na magigi na iroto njũru, kũrĩa matarĩirio ũrĩa matabanagia mĩhang'o yao mocarĩ-inĩ ĩno. Mawĩra marĩa mathiaga na mbere gũkũ mocarĩ nĩ maingĩ. Nĩ gũkoragwo na kuoya mĩĩrĩ ĩrĩa yumĩte na mĩciĩ, ĩrĩa ĩrehetwo nĩ thigari na ĩrĩa yumĩte mawodi-inĩ maitũ. Also twa receive mĩĩrĩ ĩyo nĩ tũmĩkĩraga ndawa nĩguo ndĩgathũke. Mamwe ma moritũ marĩa matarĩirie gũkorwo makĩgerera nĩ kwaga arata kana andũ a nyũmba arĩa makũmaiyũkia na wendo, kũhatĩrĩrĩka kĩmeciria, kũheo motungata na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka moritũ mangĩ, ĩndĩ makiuga kĩrĩa kĩmahotithagia gũtwarithia na mbere wĩra wao nĩ rĩtana na wendi wao wa gũtungatĩra andũ arĩa mahurũkĩte. Andũ matiũkaga gũcera mocarĩ. In fact, nginya ngeithi, nginya mũrata waku ndangĩũka gũkũgeithia mocarĩ, nĩ akoragwo na guoya egũka agũkore ũkĩruta wĩra ũhana atĩa. Nĩ morĩtie mũingĩ gũteanĩria mawĩtĩkio moru marĩa mamakuruhanagia na wĩra ũyũ na metĩkĩre kũmaiyũkia ta andũ arĩa angĩ, rĩrĩa andũ ethĩ mathingatĩtwo kũiyũkia gĩthomo gĩa kothi ĩno nĩguo kũnina guoya ũrĩa ũkoragwo na andũ. Tweragwo andũ na mocarĩ anga matikoo marĩ athomu ũguo, but twendaga gũcenjia rĩrĩ that theme. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mocarĩ-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na nĩ riboti ya mwanya na tũgakĩhoka nĩ ũrĩiyũkagia andũ aya o ta mawĩra marĩa mangĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na tũgũkinyia gĩkũnjo gitũ hau nyuma na wagaki wa Muthoni thĩinĩ wa metha ya ũtaũri ya na wĩroreri mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oh yes, avuka na Cash Box na Best Now mitambo-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, mũthenya wa mũthĩ.